ngakena na ngacokia ngatho ni urathi na mbere na kuitania na ithuĩ muthenya wa umuthi Ngai wa mwaro kurathima arogwika wega ti tondu wa coincidence we kora ha muthenya wa umuthi ni tondu Ngai ni akwendaga wiigue uria endaga na ni akwendaga wiyuri kana we ni umuthathagia na roho na ni akwendaga umenye uria we endaga thiini wa muturire waku kana gitumi kinene gia Ngai gukumba uguo niguo ekwendaga umenye na tugietiriri andu aya Ngai araruta wira uyu munene nigetha hi o marekererio makamuthathaia akoraga marigithathi hi akarehe maundu maingi tu nigetha agathathaio makimuthathaia ri igai riao rigikoragwo ri hana atia githĩ tondu ni andu ni makienda kumenya igai ria gwika undu wothe thengi muno Wakarura na kiu ni kiuria kiega na riu ri agikorwo ubitwo purposely uthathaie gwira waku ni guthathaia Ngai ri reke ngwire atiriri ndungithathaia Ngai na ume presence ini ya guthathaia Ngai wina cancer. Amen. Ntutirugare mena ni kuga uthathaia but she meant to that tuge atiriri ndungithathaia Ngai niguo ndungithathaia Ngai na presence ya Ngai yuke thiini waku igutige itakugarurite na mundu agaruragwo thiini no kagarurwo nja na muturire wa mundu ugacenjia njugaga atiriri Wakarura ndungikorwo ugithathaia Ngai no korwo ukigerera depression at the same time macio ni maundu meri contrary na gutire hindi manginyitana kana gutire hindi mangihanana na gutire hindi ungituika ati wi muthathaia wa Ngai na thina uria uragerera umuthi ukorwo no ukaugerera ucio ndenda kuga atia hindi ria mundu atuika worshiper ni ari merits nyingi ni ari advantages nyingi Wakarura tondu hindi ria watuika worshiper uguruaga unenehaga o muthenya na to kuneneha tu spiritually tondu riu ri hindi ria urathathaia Ngai ri ni uranyita uthamaki wake na niguo twirirwo atiriri you seek ye the kingdom first na maundu macio mangi mothe ri ni kuongererwo o kuongererwo na riu ri tunyitaga kingdom ya Ngai through worship tondu ni purpose iria Ngai witu atumire yatumire Ngai witu atuiga goko thi hindi ria twamwambararia hindi ria twajiriria kumo worship Wakarura na kuma ngoro-ini citu thiini twaigua fiu ni we are humbled yani ni twanyiha muno nigetha Ngai witu ambararie na niguo John augire ati nie ndirenda kunyiha muno nigetha we utuike wa kwambarario kiu ni kiugo kia worship nie ndige kuonekana we Ngai witu wonekane kiu ni kiugo kia worship uguo ni kuga atiriri we ureagira value nigetha uhe Ngai ucio value we onekane we wage na riu ri turi kiuria-ini giaku ri uguo ni kuga atiriri hindi ria wenyitira Ngai gutire kindu kingi ukiaga by the way kwi mahoya utagathi kuhoya mbere ya Ngai tondu hindi ria wa muthathaia urikoraga ne answered hindi ria we mbere ya Ngai ni akoragwo akimenya mabataro maitu mwiroreri all the time ona tutahoete ni akoragwo akimenya na ni nyonete andu ingi Wakarura mundu agathie hindi ria mura worship Ngai na hindi ria murikirite wega thiini wa Ngai hindi ria wakati hindi ria utukufu ucio wa Ngai waikoroka kana wega ucio wa Ngai woka ukona andu mambiriria kuhona ukona korwo mundu ari muohe ambiriria kuhoka ukona miujiza yani ciama cianjia kuringika no tikuhoya tuhoete ni tondu wega ucio wa Ngai ri hindi ria to worship ri ni guikoroka uikorokaga riu oka Ngai agakorwo riu haha ako pamoja nasi na gakorwo atiriri hindi yo tureka maundu macio mothe kindu giothe kiria gitaringanite na worship tondu worship ni koragwo eringanite na Ngai no theru na kiria kigiragiriria okorwo ta maroho macio ma Firauni maria manyitaga andu kugiria mamo worship hindi iria urerutaniria ku worship Ngai God fights them on your behalf. Amen. No wanyita uguo ni kuga atiriri worship ari ona tungirora haria thama 8 ri Ngai ni akoragwo akirwa bara ciao throughout na kogo mwiroreri witu ri kwi maundu utagirire kana kwi maundu matagirire ni guka thiini wa muturire waku hindi ria watuika aturu worshiper tondu hindi ria wa worship Ngai naguo mwena uyu uki ni ararwa bara o handu-ini haku thiini wa ritwa ria Mwathani ndungata Ngai gonta kuga ati ona maita maria maingi tubati gukorwo tuki worship that is the purpose mahoya maitu magiri ni gukorwo me manini worship ikorwo nene
eto no turegethie mbere ya mwathani tukimwira na ithuĩ uria tukihana na tumaundu turia turakibatara no mbere ya tuthiite mbere ya ikinya riu ri reke njire mwirorerie atiriri kiria gikoragwo ho ni ukorwo wi worshipper be a worshipper maundu maya make mothe wakarura taru ni ngwirite maita maingi ndi ndakwirite rita ringi ngakwira atiriri nie ndi mwarimu no gutuika mwarimu uri gutiagirire ni guka namba imwe kwagirire ni gukorwo gwi thutha wa gukorwo ndi worshipper no wanyita tondu the basic purpose ni Ngai guthondeka worshipers riu no tuthome John ni wa Johana cigana inya wa Johana inya muhari wa 23 na inya tukithia na mbere kumenya uhoro wigie guthathaia ni topic iratuma ona ni nditigire nyone ta itari ndathathaia Ngai no Ngai ni mwega ni tondu arekagiria kiugo giake nigetha umenye ma na maigukure ukombo-ini nigetha ucenjie nigetha ukorwo wi mundu urathathia Ngai ma na roho thini wa Johana inya muhari wa 23 mari kumakuga atiriri ihinda ni riroka na ni rikinyite riria andu makahotithio ni hinya wa roho wa Ngai guthathaia ithe witu o ta uria atari amu ni ta acio ithe witu acaragia akumuthathaia Ngai tu ni roho na aria mamuthathaiagia no mamuthathairie matongoretio ni roho wake na wake ona wahuma ona uma mwathani arokumio ngwiciria mwirore witu ni wanyita kiugo kiu wega muno na ni kiugo gikoragwo tugikuweta maita maingi no ni ndirenda gukirehe na ugurio hanini kana no rikiru hanini nigetha tuhote kunyita message niki Ngai witu aratwariria kuhitukira kiugo kiu na ugithoma muhari ucio wa 23 niguo arauga atiriri ihinda niriroka na ihinda nirikinyite uguo ni kuga atiriri ihinda nirio riri etiguo riria roho wa Ngai agatuteithia guthathaia Ngai ni tondu uguo niguo mwathani arenda etiguo uguo ni kuga atiriri nigetha mundu atuike worshipper no nginya ukorwo na roho wa Ngai thiini waku na andu acio mari na hau mbere ri andu aria Ngai akurite ri no menya akarura matiakinyire na ingine makuire muno tondu mathire makianjia go complain makianjia kuneneha makianjia gutetia Ngai makianjia kunegena makianjia mamari all those kind of things na Biblia yugaga atiriri makiakenirie Ngai tondu ni manegeneire Musa na Ngai no riu ri manegenire tondu wake ni maumire hari position yao Ngai akimeta amera thi mugathathaie no makinya kuria ri makianjiriria uhoro wake wa kunegena na mwirore witu ndenda gukwira atiriri kwi hindi kunegena go complain mamari itakiguteithia kindu kiria kingiguteithia ni gukorwo wi worshipper uteithitio ni roho wa Ngai na andu acio magire nyonaga wakaruta ta magire gukinya tondu hindi yo matiari na roho no ihinda rire turatura ri nikio rigwa Jesu akiuga na ihinda nirio riri ati aria maguthathaia Ngai ni mari muthathaiaga mateithitio ni roho wa Ngai uguo ni kuga atiriri ithui at our own uria turi no uria tumbitwo as just normal and carnal men tutingihota guthathaia mwathani ni turabatara uteithio na koguo ri guthathaia Ngai ti raithi tondu no menya roho wa Ngai ni Ngai irabatara Ngai we mwene aingirire nigetha tuhote gwika uguo arenda koguo mwiroreri witu ri guthathaia Ngai is not that easy is not just singing kana kwanjiriria tu kwaria ni irabatara nginya uteithio uria umarite matu-ini na akauga atiriri na ihinda riu nirio riri koguo mwiroreri witu ndenda gukwira atiriri this time otoguo turakwariria muthenya wa muthe twi haha studio na Karura na wa Karura ngwire atiriri wendwe Ngai arabatara na rauga ihinda nirio riri nigetha uria ukumuthathaia ri amuthathaia ateithitio ni roho wa Ngai na ihinda riri roho wa Ngai ni uraruta wira ni urarikana hindi ria twaragio horo ucio gikwira na ni horenda kuriria kiuria gya kwa ndungata ya Ngai muthenya wa muthe juri atiriri tuga uria meguthathaia Ngai na mana roho no mateithio ni roho ni meguteithio nigetha makorwo magiteithio ni roho ri mabati gukorwo mahana atia kana matari atia mundu tondu roho no agituteithia ithuothe kana roho ni bati gukorwo agituteithia ithuothe tugathathia nama thank you muno Karura ndira kuga atiriri mundu utari muhonoku ri ndangituika worship uguo qualification ya gutuika worshipper
nä gwä tä kä ra Jesu Kristo tondå hä ndä ä rä a wahonoka nä rä o roho wa Ngai aingäraga thä inä wa må ndå na å kanjia process ya kå birwo na roho må theru kana kå thiä å kä ihå ragio nä roho må theru o rä a å rathiä å gä kå raga koguo qualification ya mbere ya må ndå gå tuä ka worshipper you have to give your life to Christ no nginya å korwo wä må honoko rä u nä guo ngugaga atä rä rä ihinda nä rä rä mwä roreri witå rä rä a Ngai arakå batara å korwo wä a good worshipper uteithitio ni roho wa Ngai tondu kwi hindi igakinya ona ungikageria gutuika worshipper ndukahota tondu karumbeta gakorwo kahuhitwo na gatiraikara muno gatahuhitwo ni gakohuhwo na ihenya koguo ihinda riri tondu ni Mwathani atuhete ri tuthathaiye Ngai na tumuthathaiye wega na ungirora hau irauga atiriri andu acio Ngai aracaria ri ti aria mekumuthathaia tu na nimi ciao kana ti aria tu mekumuthathaia na tunua twao araria uhoro wa spirit etiguo na akiuga uhoro wa spirit ri araria uhoro wa ma na roho uguo ni roho wa mundu na roho wa Ngai tondu Ngai ni roho ri na ithui tukoragwo twi roho Bwana sifiwe mundu ni roho no aikaraga thiini wa mwiri man is a spirit with a soul living in a body. Leo spirit ino fulidi hawega ndora mathaa maitu matiri mwana witu ndirenda komenya muno muno makiri horo ige mundu ni roho aikaraga thini wa mwiri ndirenda gutaukwo na soul tukirikiria dareri hau man is a spirit hindi ria Ngai ombaga mundu akarurari arikia guthondeka nyamari na agikira nginya indo ciothe iria tukoragwo nacio ri kiugo gitwiraga atiriri arutire mihomo yake ekira he mundu ri akigia na muoyo riu hari mundu portion ya Ngai ni mihomo iyo ekirire thiini wake na mihomo iyo niyo ihotaga gututeithia hindi ria twahonoka igatuika regenerated kana igekirwo muoyo ikahota gutunyitithania na Ngai uria uri roho Mwathani arokumia amen na riu twakinya hau ri no njere mwiroreri atiriri haha turaria uhoro wa hindi ria mundu atuika worshipper kana hindi ria wambiriria guthathaia Ngai uteithitio ni roho wa Ngai yukaga roho wa mundu na ngirora hau hena spirit ya small s na capital S small s ni kuwa ni spirit ya mundu na capital S ni spirit ya Ngai uguo ni hindi ria roho wa Ngai ethiini waku agakunyitithania na Ngai uria uri roho uguo ikoragwo a direct communication nikio gwirithia atiriri tukiambiriria worship edifinaga Ngai na Ngai ni object of worship uguo hindi ria wanjiriria kwaria na Ngai kuma spirit yaku uraria na urera Ngai uria ari from your spirit igatuika spirit to spirit communication uguo ni roho na roho iraria na nikio koraga andu aingi hindi ria maingira muno urikuini muno magithathaia Ngai ni magaga nginya kwi understand ni magaga nginya kuigua makaga gwitaukwo ugakora angi ni maguire angi ni maturirie maru angi ni mabararitie moko angi ni marauga bu angi ni marira ni tondu riri it is now not them utio mariho ni Ngai uratawara na tondu ni marathathia Ngai makimwiraga uria atarie hindi ciothe wakarura presence ya Ngai ngishuka kuhitukira kuhitukira kumuthathaia maundu maingi muno ni mahanikaga na andu ni macenjagio na njira nene muno koguo nie ndirahoya atiriri wakarura ihinda riri turatura ri gutikigie tu na andu me understand na mamenye atiriri Ngai ni roho na arabatara andu me kumwambudu na roho no ti tunua tu tokwaria tu tokoina turwimbo tutu lakini araho atala kindu gikuma ngoro-ini ya mundu tuthathaie Ngai witu tumukerie matuini tondu ucio niguo ndure Mwathani witu arabatara muno mwiroreri witu thank you muno ngeta Ngai toro tuteithia turoikara tunanjiriria Ngai witu endete niketha roho wake kare thiini witu na roho witu wake atuteithie guthathaia Ngai nama na roho rikia maitho muno ri ngikora director wakwa Rosan Park akijira mathaa matire mwena witu korwo ni nie ndorio igwe tuthina mbere gutaririo uhoro wigie guthathaia Ngai nama nigetha tuthina mbere gutaukwo tondu ni ndamenya kaundu kamwe maita maingi twiraga ni guthathaia turathathaia Ngai twakora tureka mugaru no ria Ngai witu angikira tumuthathaie no muthenya wa muthe nie rondu mwana murori wakwa ni twamenya turiaragia uhoro wigie unene wa Ngai witu tumurongoreirie twina na roho ndugeta Ngai tugie uhoro Mwathani akurathime muno ni gutwirorera muthenya wa muthi
Njĩtagwo Pastor Ben, nyumĩte CFF Utawara, na kanitha wa Utawara ũkoragwo harĩa Utawara Shopping Center hakuhĩ na shopping mall. Ũngĩũka hau gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kanitha ũcio. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũhũrĩra nĩ 0722 538866. No wandĩke nĩ ngũcokera 0722 538866. Pastor Ben, CFF Utawara. Thegio muno makiria ucio tuma nake ni ndungata ya Ngai etagwo Reverend Ben Muriithi kuma kanitha wa CFF ya Utawara, na ni waigua twari muthenya wa umuthi uhoro wigie roho mutheru. Hari ho gukorwo gikira gaturumo tabarira ya muthenya wa umuthi gaito gikenda muthenya wa rucio, no tugacemani oro ha mitambo-ini. Bye bye, God bless you. Gwiraga ni gwendete na Ngai agakwenda muno makiria.